thimu itu ya muthenya wa muthi riria mithingi igituika ya kuinainio ri aria mendete Ngai ri aria honoku ri aria makuritwo ni Ngai ri mangika atia mangithie ku. Turona handu haha ni hindi ria mundu gwitwo Daudi kana hegeragio ati no kuri hindi nene no ningi handu hegeragio ati ni hindi ria Daudi aigatitwo ni Saulu. Hindi ria Daudi Saulu endaga kuraga Daudi na Daudi nake ni kumurira amuragira na ni kuri aria mangiamutarire ta uguo twathoma muhari wa mbere ati urira na kuria irema-ine kuu nikuo uteithio waku ukumana. No riri Daudi akirora ni tondu hindi ria tuingatitwo tugiuga atiri riu ni kukwit tondu maundu maya ni turaturanagia na Ngai ri na Ngai uyu witu riu ni turona ta maundu marathio magithukaga ri turambiririe na ngigi irathukia indo citu riu kuroka COVID-19 irathukia indo citu riu kuma hau riu ni muyirano urikuo ni wathukia indo citu. Are we going to quit from this God? Are we going to despair from this God? Are we going to run away from this God? Are we going to become bitter because of this God? Or are we going to resort to violence? Nigetha riu tutuike agwiteithia. But uduria mundu na musimamo wa mundu uria akoya ri it depend on how your God is. Wakorwo Ngai waku ni munene, wakorwo we ni wonaga Ngai waku ari munene, we ni wokumenya kuri okurira. Ni tondu riria turire kuri Ngai ati na akorwo iguru tingiurira thiini wa irima no turire kwi Ngai. Na niguo Daudi augire ati we akurira kuri Ngai wake. Ni tondu our God even at this time he is still in control. His power ndituikaga ati ya gutuika ya kunyiha ni tondu wa ifenti uri ihana. Ngai witu ona tutaguthie kanitha uhoro wa wendo wake uhoro wa hinya wake ndituikete ati wa guthiathia nathi. Nothing happens without God knowledge and permission. Maundu maya marekika ona muyiro uria turona ona kinya COVID-19 ona maundu mothe turona mekikite Ngai oe na ari na aheanite rutha rwa maundu macio gwikika. Oguo nikio turauga andu aitu ni tutigei kumaka. When you feel running away uririo ngeigwa tongitoroka ririo ngeigwa kinya mucie ni urehire thina ni tondu kinya ng'aragu ni yukire ririo ngeigwa ta kuthukire wakorwo ni ukwenda kura urira kwa Ngai na worira kwa Ngai maundu ni makorwo mari mega ni tondu maundu maya Ngai na gutuka akurestore. Mundu gwitwo Daudi akinyire hindi akicokia na akiuga riu hindi no kuroria atiri hindi na methingi ngituika ya kuinaina ri toguo inainite ri andu aria atheru ri moragira ku uria mithingi inainite ni tondu wa maramari uria uri thiini wa thi no ri andu aria thingu ri mangiurira ku mangiurira maramari ni ucio riria mithingi ingituika ya guthingitha ni tondu wa corruption iria ri ku ri ni tondu no kuri andu marakiona maundu na makaigwa ta magacira ni tondu wa corruption ri andu aria twitikitie Ngai ri kuu ni ku tukurira tukerwo atiriri muhari wa kana. But the Lord is in his holy temple. The Lord still rules from heaven. He watches everyone closely, examining every person on earth. Ati ona riu kuhutitwo, ona riu kwina muyuro, ona riu kwina ndwari, Ngai no araturora ekure iguru because he dwells in his temple. Riu ti horo wa kuga ati ntondu tutire kanitha ocio ndugu guteithia rekei tumenya atiri ka turathomera micii ka turathomera kuria turathomera ka turathomera turi quarantine ati Ngai witu no aratu watch kinya turi ku ati ona turi ku no akwenda irikaniro citu nake ituike cia kuhinga ni tondu wa riri andu aria makurira foundation citu riria igatuka cia kuinaina ri ithue turi aria mendete Ngai ri tukorira ku tugakoragwo ithue kuria tungiurira na uria tungika ni kwamba ku feel the feel of God ni kwamba ku get the light view of God. Kahinda gaka ni Ngai tugagwiciria tukauga ati Ngai uyu tutungatagira ri aigana atia Ngai uyu tutungatagira ri ari na hinya ingiti atia Ngai uyu ri ahana tobe tugie na the light view totohota gukorwo tutungatagira Ngai na ruti twamenya
the God that we serve. Tutire twamenya hinya wake ukinyaga ha. Tucoke tukorwo na riri na confidence kuri Ngai. Gutiri undu ungirema Ngai. Number 3. Tumenya atiri Ngai toguo tauga ekundu guothe na niratuona, and the God's presence ere hindi yothe na gutiri hindi na ere everywhere. Umenye presence yaku uri kuu mucii na nikyo turaringiriria ndatiriri ona wakorwo muri na muthuri guo o inywe riri ona thoma ikiugo kia Ngai ate taurai ona mware mo niko taura githomei ona muhoe ona akorwo kuhoya ndagika imwe hoya ni kiu ni githomo kiiganu korwo ri na confidence kwina Ngai ni tondu presence ya Ngai iri everywhere. Na ona riu turi kuria micine ri rekei tumenya atiri Ngai no ararora, Ngai akarora atiri ne turaruta indo citu ni tondu wa kumucokeria Ngai Ngai akarora atiri to ni nguhete indo ri ona kinya gicunje gia 10 no uraheana ni tondu wa riri Ngai ari kundu guothe na Ngai God's presence is there every time. Gwenda kumumiriria ati twimenye twina Ngai, tumenye tutikage na gwe andu a research. Gwenda oringi kumuringiriria please tutigatuhwo ni maundu ma guku thi ni tondu ithue tutiri ari aganu, ithue turi ara mendete Ngai na nigetha riria na methingi enyenyekete tumenye tukurugama na Ngai keituhoe. Tubere ya kwithe witu kahindini gaka kahwaine na ni wega mwathani Ngai tondu waria na ngoro citu, ni wega mwathani Ngai ure watutongoria mwathani witu Ngai na rekere mwathani witu Ngai tumenye na tutaoko ati hindi no na mithingi enyenyekete na hindi no mithingi enyenyekete tubataire gukorwo na confidence nene kuriwe, tubataire kumenya uri Ngai hindi ciothe mwathani witu Ngai. Reke maundu maria mwathani Ngai twikaga twikanira mwathani tuhote kumeka mwathani, reke maundu maria twakwirire turikaga twike mwathani, whether we are in the church or we are in our homes God, because your presence is everywhere. In Jesus name we pray and believe. Amen. God bless you maitre na mwike wega na ni wega ni tondu wa guthikiriria sermon yo muthi. God bless you.